Thĩna wĩgiĩ mbeca. Wendo nĩ ũndũ ũtangĩtarĩrĩka, nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũngĩũnina igano Ngai wendire. Joani ngakũrĩa nakĩ, ingĩhoya tu tũtũranie, Ngai akũhe matukũ maingĩ, thayũ, gĩkeno na ũgacĩru. Na Ngai akũhe matukũ maingĩ, thayũ, gĩkeno na ũgacĩru. Tũniĩ nĩkwa kĩnemire, nyendaga gũka o harĩa rĩ, nyendaga niĩ gũtindania nawe wĩra-inĩ harĩa we ũrutaga. Joani ngakũrĩa nakĩ, ingĩhoya tu tũtũranie, na Ngai akũhe matukũ maingĩ, thayũ, gĩkeno na ũgacĩru. Na Ngai akũhe matukũ maingĩ, thayũ, gĩkeno na ũgacĩru. Gĩkĩ gĩkĩ matũire ĩriragĩria nĩgetha niĩ ngũrere. Gĩkĩ gĩkĩ ũrĩa ndamũthe mwendwa na mahũa ndĩ namo moko. Joani ngakũrĩa nakĩ, ingĩhoya tu tũtũranie, na Ngai akũhe matukũ maingĩ, thayũ, gĩkeno na ũgacĩru. Na Ngai akũhe matukũ maingĩ, thayũ, gĩkeno na ũgacĩru. Kiuma gĩcagi ndarĩ kairĩtu kega, kaingĩ mũno Innocent. Toka Nairobi ngĩcemania na Lucia, kĩnjĩra gũkũnduvia nĩ aciana. Toka Nairobi ngĩcemania na Lucia, kĩnjĩra gũkũ ti Nairobi wonge. Gĩkĩ kĩgi, gĩkĩ kĩrũrũ, ndaiga nĩ kũrĩa nĩ gĩkũnyumania. Ikikarĩ ũikana kuĩ, kĩrĩa mangĩruta na ngĩkia kĩoro. Ĩyo njũkĩ. Gĩcagi ndaraga kanitha, kanitha-inĩ ũi kũrĩa andũ atheru. Toka Nairobi ngĩanjia kũrara irabu, metha cia irabu ciatuĩkire kĩmamo. Toka Nairobi ngĩanjia kũrara irabu, na gathera niĩ ngarokera mũgima. Gĩkĩ kĩgi, gĩkĩ kĩrũrũ, ndaiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania. Ikikarĩ ũikara kuĩ, ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro. Kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ nguthi mũno hĩndĩ ĩno nĩ andũ erĩ mendaine, mamicanaga na macemania ĩ magakicana nĩ wendo. Wendo nĩ mũhiũ kũrĩ thitima, ĩngĩ ũrĩ rwambata kĩgunyũ. Wanyingĩrire kĩgunyũ gĩakwa ĩ gĩatombo gĩkĩambũrũrũka. Wanawe misisi number one, gabure ni yakwa. Aiyũrĩri rĩrirĩre yũĩ ngũthuthagĩria takana. Wanawe misisi number one, gabure ni yakwa. Yotũmaga ndĩwabwate baĩ, ngaigua ndĩwatwani baĩ. Kairĩtu ndĩyũragia yo kĩũmbwo ĩkakwahea nĩ tonda. Na ndona aingĩ tondire ndona ĩ ĩririta waku. Ona ngĩhĩtũkĩra thome wandĩkĩtwo wĩna umbwa kari. Itingĩkũga nĩkũgaga ĩ kũgaga we wabuĩria. Ngĩgwĩtaga misisi number one, gabure ni yakwa. Aiyũrĩri rĩrirĩre yũĩ ngũthuthagĩria takana. Wenowe misisi number one, gabure ni yakwa. Yotũmaga ndĩwabota baĩ, ngaigua ndĩwatwendi baĩ. Kairĩtu tondũ nĩũĩ wega maitho marũme ti mairanga. Reke ngũrie ngũikia mũhuko ĩ, yũa kaba nguĩte. Ngũthũkũmagĩria rĩo mũhuko nowe misisi number one. First lady nĩwe tũmaga ĩ niĩ ndĩrirĩria muoyo. Etagwo Prof Karash mũthĩ nĩwe ndagĩtarĩ wa wa mũthĩ wa Valentine's Day. Tũgakena mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo nake gũkũ studio, na ndĩrona kwĩrĩ atĩ macanjamũkire. Mwena ũyũ, mwena ũrĩa na mwena ũrĩa ũngĩ wa mbere rĩ. Mendanire. Mendanire ĩ. Matiragũagũa andũ mararĩa rwĩmbo kũrĩa rwĩmbo. Andũ akĩgĩcanjamũkĩte mũno. Orogi. Mwendwa wakwa nĩngwendete na ndaigua guo ndĩ mũtĩ igũrũ andũ othe maigue nĩngwendete ma mwendwa wakwa nĩngwendete mwendwa nĩ ndwaro kũrĩa gũtwaranagwo gakuo gaku kairaka nyingĩ mwendwa wakwa tũgũtũra tũkaigĩte mĩtwe-inĩ rĩrĩa thĩna woka agatũririkania ĩna mwendwa ĩumagwo ningĩ ndũrĩ mĩri ũrĩa ũgakũhutia switi mwendwa wakwa arĩ naga nene taimĩte wanga ngĩringa mũndũ handũ horu mwendwa wakwa athiĩ kũnyina akaiyũĩrio na thubu wa njege. Ithe wanjĩraga njũke nyone mbica na marũa ira mwana ũrona ona ingĩ mwĩnjaga mũndũ arĩ kũmena ũrĩa ũngĩ no ta mũrũthi ũrĩaga matharigo nyama ciarema. Tũtikũrũganĩrĩra tondũ gũkũ nĩ kwa inoro ndingĩona mũndeithũri kengwĩtĩkĩrie kuma mũthĩ ndĩkuoyaga rũrĩa rwakũyũ wacitarĩ na mũru ndĩngĩaga rĩi. Mũrata ndikwĩgũmĩra no kũinũka ningĩinũka kũndekeria ikũnia thiĩ ngĩonaga ona moka nĩngũinama mũmumunyane acha moru no manyoka kengwĩtĩkĩrie nakũhe kĩmera kĩmwe wambe tindĩkane nao manjetha nĩũkanjaga kengwĩtĩkĩrie kuma mũthĩ ndĩkuoyaga rũrĩa rwakũyũ wacitarĩ na mũru ndĩngĩaga rĩi. Mbica ciakwa mũrata ũgĩciũrũria mbete yakwa ũkĩruta nĩguo wendo nguo ciakwa ũkĩingĩra ithandũkũ-ĩ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie. Nguo ciakwa mũrata ũgĩciũrũria mbete yakwa ũkĩruta nĩguo wendo nguo ciakwa ũkĩingĩra ithandũkũ-ĩ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie. Ngoro ĩno yakwa Mamekwendete. Ui. Kwanja rĩu hau hau warengera hau nĩho ũrocoka na hau nĩho hena ki na hau nĩho ũracoka naho. Thengiũ mũno Prof Karash nĩ ũndũ wa gũka nĩ professor wa wendo ndagĩtarĩ wa wendo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo twĩ nake gũkũ studio tondũ ndĩramũreke ngwĩre nĩguo rwĩmbo rwarĩgĩka kũigua "Uu", na kũrĩa thutha nĩ ũrĩa gacikĩte. Ema diehards a mwĩgangaro nĩ mendete mũno mũno makĩria kamũgithi nakĩo ngwĩrie ngorwo ngĩbacĩrĩra ngoro cia andũ acio No nginya tũnyitĩrĩre na nona ũrĩa ciakĩkĩte rĩu no mũndũ ũtarĩ na mũndũ aigua te nake wanyita ndũkariganĩrwo kũrĩ andũ mahoreirio thimũ na arĩa mahoreirio thimũ he andũ manyitirwo nĩ kĩmako mũthenya wa mũthĩ nĩguo amenyire kumbe ndarĩ mũndũ na tũire cirĩtie na mũndũ no tũtigakĩmeneke nĩ tũkũmanĩrĩria ngoro waigua wĩna rwĩmbo rũngĩthondeka ngoro ĩyo Prof Karashe haha nĩ ũndũ waku nĩgetha akorwo agĩbacĩrĩra ngoro ĩyo. Thengiũ mũno John wa Sera nĩ ũndũ wa gũkorwo mĩtambo-inĩ, asanti sana. Na mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo Grace wa Naivasha kũkwanja na yes. Iya. Wĩ mwega. Mũno. Niĩ Ũhoro waku? njĩtagwo Kamau. Kamau. Niĩ ndĩ mwega. Kabisa. Na haha ndoka tondũ ndĩna kĩheo gĩaku. Oh, thank you. Nĩ ngoragwo fan mwega mũno wa show ĩno yanyu mwĩna DJ Smiles. Thank you. Na nĩkĩo ndoka haha nĩguo ngũtuge. Yeah, Ngiuge thank you so much. Tondũ to ngorwo ndwamũkĩrĩte kanyamũ Valentine's ĩno. Ndirĩ ndĩrona mũndũ ũgũthitũra message ya mbere ndaheo nĩ Ever Smiling DJ rĩu koguo we nĩwe Reke nduĩke ndĩ wa mbere. Thank you so Reke much. nduĩke wa mbere na ngwĩre nĩ tũkwendete mũno. Thank you so much. Twĩta Best Gifters KE na tũrenda gũkũririkania ũthiĩ na mbere na kĩrĩa ũreka na twĩ hamwe mũno. Thank you mũno. Koguo andũ arĩa me hau nja ndĩrenda ũmere moke harĩa Best Gifters KE. Marore wega ũmere, marorere harĩa ũmere. Koguo Best Gifters KE ithuĩ twĩ haha nĩguo tũgatuga arĩa wendete. Nĩguo. Tondũ nĩ njũĩ onawe nĩ wakena. Mũno mũno. Ndai ndakwa ngoro yakwa paragaca. Yes. Koguo onawe wĩ hau nja twĩ haha nĩ ũndũ wao. Nĩguo. Nĩgetha o mũndũ wĩna mũndũ ũrenda kũmũ gift kanyamũ, Nĩguo. kahampa kega, kanyamũ hau wathiĩ mũciĩ nĩ njũĩ nĩ ũkuona kanyamũ kega. Kanyamũ ke haha ũguo. Ndingĩkahingũrĩra gũkũ nĩ ũndũ wa machoni. Hau hena kanyamũ kega na nĩ Nĩguo. njũĩ nĩ ũgũkena. Thank you. Koguo mũthiĩ harĩa Best Gifters KE, mathiĩ Facebook, Facebook. Best Gifters KE, Instagram Best Gifters KE, na TikTok, mũno mũno TikTok Best Gifters KE, Nĩguo. nĩ megũtũkora hau. Kana no ũhũre namba yakwa 0706 53 2249. Harĩa ũguo rĩngĩ. 0706 53 2249. Na nĩ tũkũnyitanĩra nao Thank na you. nĩgetha tũkorwo tũkĩshirikiana nao. Nĩguo. DJ Smiles nĩ ndĩroka. Nĩ ũroka nĩ ũndũ wake? Nĩ ndĩroka nĩ ũndũ wake. Koguo ndakaigue akĩgũagũa. Ndakaigue ngoro makĩria macani. Team yakwa ĩ hau nĩgetha to make sure nĩ mwakena. Tondũ Thank you. ona inyuĩ kũu mũciĩ nĩ njũĩ hena andũ aingĩ marakena thaa ici nĩ ũndũ Nĩguo, wanyu. nĩguo. Koguo ona ithuĩ twĩ haha nĩguo tũmũkenie. Thank you mũno. Koguo nĩ tũmwendete mũno. Asante sana. Happy, happy Valentine's. Thank you so much. Happy Valentine. Waku nĩ ũmũheire kĩndũ? Wakwa. Kana nĩ ũracaria? Na nĩguo gũkũ mahana nguya. Wakwa nĩ njũĩ handũ etereire. No mathaa ndĩrona. O nĩ mathaa ũrarora. Bado namenya niĩ timu siku siku. Okay. Koguo Good. mathaa bado no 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 tene. no tene. No tene. No tũgũcemania. Na nĩ njũĩ nĩ aranyona thaa ici na ndĩmũririkanie Happy Valentine's. Nĩ kũmwĩra rĩtwa? Ndĩmwĩte rĩtwa. Nĩgetha igue wega. Kwanza ndũkĩreke kwanza wish mũndũ ũmwe Ai, Valentine's. mũwish. Reke wish my dad Happy Valentine's tondũ thaa ici niĩ ndĩrarĩ na mam na nĩ aratũtigire. Koguo thaa ici nĩ njũĩ ena mshike mshike. No ndĩ haha nĩ ũndũ wake. Nĩguo, nĩguo. Happy Valentine's dad Peter Karanja e harĩa Marũrũi nĩ njũĩ nĩ arerorera. Bado ndĩna andũ aitũ, ndĩna Tasha, ndĩna Karitei, ndĩna Bianca, ndĩna Kena, acio othe Happy Valentine's. Na Brian Happy Valentine's, Wangeshi Happy Valentine's, ndĩna andũ aingĩ mũno. No Brian ti ũyũ wa gũkũ. Oh. Nĩ ũngĩ? Okay. Nĩ ũngĩ. Koguo Happy Valentine's to othe. Oh, ndamũica Happy Valentine's na nĩ kĩrĩa? Nĩ hega. Oh, sawa, sawa. Koguo Best Gifters KE twĩ haha nĩ ũndũ wa Nĩguo. mũndũ wothe ũrenda kũ gift mũndũ kĩheo. Kĩheo o gĩothe. O gĩothe, hena mahũa, hena chocolates, hena hampers, anything that they need. Yes. Twĩ haha nĩ ũndũ wao. Nĩguo. Koguo moka nĩ tũgwĩka atĩ. Nĩ mũkũmatungatĩra. Thengi mũno. Tũririkanie rĩtwa rĩaku rĩngĩ. Njĩtagwo Lawrence Kamau. Lawrence Kamau, ũkwenda gũthakĩrwo rwĩmbo rũrĩkũ nĩ Prof Karash? Rwa mũgithi, wendete rwĩmbo rũrĩkũ rwa mũgithi? Rwa mũgithi? Hena rwĩtagwo Njata Yakwa. Ei, Njata Yakwa. Rwa mũndũ Ũrakramire ira rwa Njata Aca, Yakwa. Njata Yakwa, Njata Yakwa ya mũndũ wĩtagwo Demethio. Mũndũ wĩtagwo Demethio. Arenda Karanja, arenda Njata Yakwa ya Demethio. It's okay, it's okay Karanja. Nĩ tũrakũ get na tũka understand atĩ gĩkuũ nĩ gĩkoragwo kĩ hard sometimes, koguo tũgakĩgĩa na feelings cia kũ understand. Happy Valentine's. Kaundu kangĩ kwenda kuongerera nĩguo? Thengiũ mũno, Prof Karash. Njacha yakwa uthakĩre Karanja. Wendo mwega ũrĩ mũrĩo, wendo njiganĩte, njiguaga njiganĩire wega, ona ngaigua maica me mega. Akĩrigwo mũnyendi nĩ ũndũ ũrĩkũ cingĩona ũthũkie mũtwe, nĩngwĩhĩtĩrie ndariĩ rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ. We nĩwe njata yakwa, rũbaru rwa ndema biũ, aya angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu, ikeno ciakwa nowe wiki. Nĩ njũĩ wega switi, onawe nĩ ũnyenda, wanjagũrire gatagatĩ-inĩ karume ingĩ marĩ na mbeca. Hoe Ngai witũ ĩ, atũige na ngoro ĩmwe, na thutha-inĩ nĩ tũgakenaga. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Nĩ wĩriragĩria kwĩgĩra na broti mĩena ya Mũthara Thika, Ithanga, Murang'a County, Matu, Juja Farm, Landless Thika kana Kamakis Bypass. Vuka Lands Limited mena broti cia 50 by 100 Ithanga na 150,000. Matu broti hutĩtie bara ya rami na 195,000. Juja Farm na 450,000. Kamakis Bypass 40 by 80 na 990,000. Muthara 40 by 80 na 550,000 na kuo Landless Thika na 950,000. Site visit ni o muthenya na guthie ni free. O riu hura 0742 522 522 kana 0712 384 384 warie na Agatha. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Nataka hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jiwe yenyewe ndio big man bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadhela. Yenyewe ndio mzito, hakuna mwingine kama we. Wewe cheza tu kiwewe jipe. Dial star 811 star 346 hash to get Sheng prayer. Ndagĩa Valentine yakwa ya mbere, ndoire mwendo wakwa tondu ndendaga kũmenya kana nĩ kũrĩma, niĩ ndamũtwarire mũgũnda. Valentines mũndũ nĩ atwaragwo out, ũkareherwo gift, of course. Andũ magĩrĩire kwendana o mũthenya, ti gwetha mũthenya ũmwe harĩ mwaka, atĩ mũthenya ũcio nĩ wa wendo, tũmahũa, ga chocolate, endanayo mũthenya. Mũthenya wa Valentines nĩ mũthenya wa kuonania wendo. Reke tuonanie wendo kũrĩ andũ arĩa matonaga wendo kaingĩ. Ndĩrenda gũkwendithĩria we na mwendwa waku kana endwa aku mambura mega ma Valentines maihũrĩtwo nĩ gĩkeno. Tũgũthiĩ na mbere na kũmũhe wendo makĩria, wendo wa mohoro na wendo wa ibindi na tabarĩra itiganĩte kuma gũkũ kwa Inooro TV. Hatirĩ. Waingĩraga kĩrabu karigwa gũikara kũ nĩ ũrĩa arũme aya magwĩtĩirie njoi. Rĩu ũngĩingĩra maroraga na kũngĩ tondũ nĩ moĩ wega wrong number. Ona ndiretĩkia ti ũcio ti mũcuba na ũrĩa aĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi. Ona ndiretĩkia ti ũcio ti mũcuba na ũrĩa aĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi. Kagwathire atĩa, athire atĩa we tondũ wakorwo na warĩ fashion. Mandiamba marĩa akinyaga kainainia kaĩ mathire kũ tondũ atirĩ. Mandiamba marĩa akinyaga kainainia kaĩ mathire kũ tondũ atirĩ. Weteaga mũno nĩ ũrĩa we mũirĩtu mwega mũthaka mũno atĩ kĩrorerwa kĩriganĩrwo. Mũthaka nĩ magambo arũme nĩ arũmani ningĩ nĩ nda njerũ. Kĩriganĩrwo. Mũthaka nĩ magambo arũme nĩ arũmani ningĩ nĩ nda njerũ. Kagwathire atĩa, athire atĩa we tondũ wakorwo na warĩ fashion. Mandiamba marĩa makinyaga kainainia kaĩ mathire kũ tondũ atirĩ. Mandiamba marĩa makinyaga kainainia kaĩ mathire kũ tondũ atirĩ. Thank you mũno Karacũ. Ah, thank you, thank you mũno mũndũ wĩtwo Karacũ. Nyona nĩ wakenia Njũgũna mũno. Amba ũkĩgeithanie ũgĩtwĩre. Mũrĩega. Njĩtagwo Njũgũna wa Rĩthuri na ndĩ cambĩki ya Mwĩgangaro wa Nyambura na Smile. Thank you. Ũrendithirie ũ Valentines? Eh? Mũtumia. Ũrĩkũ? Arĩa othe ndĩ nao. Tũkĩgwetere marĩtwa? Ũgwetere marĩtwa? Nĩ ingĩ. Thank you. Haya, nawe twanjie na rĩtwa. Okay, hama rĩtwa njĩtagwo Hana Wanjirũ kuma mwena wa Mũrũngarũ, kana rĩtwa rĩa ũcambĩki njĩtagwo Anita Shi, na nĩ ndĩmageithie. Endithirie Valentines. O hakwa nĩ ngwendithĩirie my dad e mwena wa Mũrũngarũ nĩwe Josephat Mũthoki Andwati, na my mom nĩwe Grace Nyokabi, na my brother, my sister na kau kanini, na family yakwa na arĩa tũrutithanagia nao wĩra Rock Group ndĩmendete mũno. Mwah. Haya, nawe twendithĩrie nĩgetha tũhũmũke tũgũcokereria na arĩa angĩ matarĩ mararia. Oh, hama rĩtwa njĩtagwo Wanjikũ wa Sun City kuma Kino, na no wish Valentines my mom etagwo Mary Wanjikũ e harĩa Kĩnangobu Mũrũngarũ, tuumĩte kũmwe na kairĩtu gaka, na ũmũthĩ nĩ birthday ya my niece etagwo Mary Wanjikũ. Nĩngũtũmĩtwo nĩ wish Sammy Young happy birthday, na ndai handi ũmwe wa Mwĩgangaro etagwo Maggie Blessings, magĩe na birthday njega na Valentines Day njega. Asante sana sana. Thank you. Twambe tũhũmũke oro hanini. Ngatho mũno mũndũ wĩtwo Macha wa KDF ũkanjĩra wendithĩria mwendwa waku wĩtagwo Angie happy Valentines, na arĩa ũngĩ all the DJs Kamau kanjĩra wĩ harĩa Kahurũko Embassy Nyeri. Asante sana, nĩngũkorwo ngĩrora ici. Karacũ nĩ wageithio mũno nĩ Macha KDF, wanjĩra nĩ wa kwanyu kwa Mũthai kwa Maiko kũndũ na kũu ũguo. Ũtũhũre rwĩmbo rũmwe twambe tũhũmũke tũcoke tũcokererie. Waithĩro rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka andũ ĩ, kerwo tũmĩtugo twaku ti twega. Waithĩro rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka andũ ĩ, kerwo tũmĩtugo twaku ti twega. Nĩ ũndũ wa wendo ĩ, wendo mũrata, ũndũ wa wendo ĩ, wendo mũrata. From From Nairobi's trendy street food kitchen to the bustling sounds of Accra's nightlife A one, a two, a three, a four. to the lovely streets of London, you wouldn't trade anything else for such an amazing infotainment. This is where the magic happens. Viusasa brings you a cocktail of nicely blended new series Afrimax. They can be superheroes in an African context. With Viusasa, you don't just get entertained, you also get informed. All glasses have inherently different compatibilities to each other. There is so much entertainment on Viusasa. This is definitely the place to be. Kambuni ĩno ya Maridadi Motors ndamĩmenyeire TV magĩtangatha ũrĩa ũngĩhota gwĩciarithia mbeca ciaku. Ndĩna mĩaka 6 kwao nĩ nginyĩtie mbũri 30 ndaciona ikiumagara nĩ ngenaga mũno. Wĩna mbia ciake cia ũkũrũ-inĩ. Maridadi Motors no ũtũre ũmĩrĩagĩra ta ũrĩa ndĩmĩrĩagĩra tondũ ngoragwo ndĩmĩetereire o mũico wa mweri na nĩ maheaga kĩndũ kĩega ngakena. Aranĩria na Maridadi Motors kũgerera 0798000111 kana ũroke ofici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total petrol station. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000 and Bali. 5 days from $2,200. Call 0703 254 254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, bop. Iga ũgima wa mwĩrĩ waku wega thĩinĩ wa ũria ndagĩtarĩ. Losses nĩ itũmaga andũ magĩe na wounds. Ciumaga relationships itarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kũnogora mwĩrĩ waku, mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Ũthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ thĩinĩ wa Viusasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku nĩtũne mũmbi airĩtu ndoende mũnini ndioĩkoreire naku gũtire thogora itangĩrĩha ndĩkona rĩngĩ andũ maigaga karega tene na niĩ ngoiga kaba tene ũiye ũi mũmbi nĩworire athũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo baconi nĩmicaga mũno rĩrĩa wakuaga ta maitũ tondũ rĩu akĩmenyire ũgĩkĩra baba witũ. Thank you muno Karash, ndirona mathaa magithĩtio gũthiĩ. Ndĩrenda twanjie haha ũguo gĩtwĩre rĩtwa wendithirie andũ erĩ Valentines njega tũkĩte tũthiĩte ũguo tũrĩkĩtie. Okay, ha marĩtwa makwa njĩtagwo DJ Kipawa kuma Nyandarua Kĩnango Engineer Town. Ngwendithĩria mũtumia wakwa na twana twakwa na mami e mwena ũgũrũ wa Gathara. Njoke ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Alicia Event, ngeithie Mwangi Thika, na ngeithie Wambũgũ wa Saruni, ngeithie Martin wa boutique, na ngeithie Kũng'ũ wa electronic mwena engineer na andũ acio angĩ othe. Asante. Yo man. Na niĩ njĩtagwo Chawong ka Ndonyi. Ti mũcaina rĩtwa nĩ rĩa wĩra. Ndonyi nacio nĩ gũciarwo nacio. Wa mbere nyambe ngeithie my dad, my mom me kũrĩa Murang'a handũ hetagwo Mũkũyũ, itũra rĩrĩ o hau hakuhĩ rĩtagwo Maragi. Njoke ngeithie andũ erĩ atatũ arĩa makoretwo manyitĩrĩire wũini wakwa na njĩra nene mũno. Mambĩtio nĩ my brother wa Rũĩ wa Migingo na mũndũ ũgwĩtwo ni Chui, Chui wa New Aden e harĩa Gĩthũrai. Njoke ngeithie Mr George Jau, director wa hakũrĩa Kiharu Technical College, na ndingĩriganĩrwo nĩ mwarimũ wakwa Madam tagwo Madam Ndung'u, principal wa kũrĩa Maragi Secondary School. Nĩ ndĩmwendete mũno hamwe na mafans makwa harĩa hothe mũrĩ na arĩa makũndũmĩte ngeithi mũrĩ othe akinya Coach Brian othe nĩ ndamũgeithia mũno. Yes, asante sana. Na ihenya ũguo tũtigakĩ mathaa matigatũrengei. Na niĩ njĩtagwo Bazenga Mtakatifu kuma harĩa mwena wa Mũkũyũ Mũrang'a. Ngwenda kũgeithia mũtumia wakwa e harĩa ũguo mũciĩ na my mom hau ũguo Mũkũyũ thoko-inĩ. Thank you. Asante. Niĩ njĩtagwo Fresh ya Njeri wa Kabura kuma Murang'a. Nyendithĩrie mami witũ happy Valentine na twana twakwa Charlene na Felix, my sisters, brothers wote nawapenda. Na nĩ njĩtagwo Msom Cute mwene Kĩrũgũya, ngendithĩria aciari akwa Valentine njega na ciana ciakwa na quick recovery to my dad. Nini? Okay, na njĩtagwo Moses Thuita wa Kaguongo kana Thuita wa Ngũi kuma Naivasha Karagita, nĩkuo ndutagĩra wĩra, nĩkuo ndugagĩra keki cia ma birthday, cia mohiki ciothe nginya cia Valentine. No nyendithie mami witũ Teresia wa Ngũi wa Kaguongo happy Valentine e kũrĩa Kandutura Rũngai na arĩa othe tũciaranĩirwo nao othe ndamendithie Valentine njega. Asante sana. Mwĩrĩ waku nĩ ũretĩkĩria ũkorwo ũkĩruga keki. Thank you mũno. Thank you mũno, DJ Smiles, nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo gĩkĩaria na mandai haja itũ a Mũigangaro. Nĩ tũmendete mũno, nĩo makũtũnyitagĩrĩra o mũthenya, magĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri o mũthenya, makorwo mĩtambo-inĩ. Mwana ũyũ ũngĩ ndĩkĩrĩ na njeci yakwa haha ũguo, na tũkwanjĩrĩria na nomenya nguo na nguo icio. Haya, tũteithie. Hello. Mimi naitwa Isodrama toka Side za Dagoretti. Tumetembea hapa. Happy Valentines to you all here. My mom akiwa side za Juja, my babes akiwa side za Ruai, Betty, happy Valentine. Mabeshte wangu wote pale hivyo Mako Ndonyo hapo hivyo. Happy Valentines to you all. Yes, na kaneno tũrarire gũkũ juzi. Na augire nĩ kũgĩra mũndũ wake Rũai. Nĩ ũmũthĩ. Naigire aramũgĩra ũmũthĩ, koguo nĩ twetereire aya korwo kĩnengera Prof Karash nĩgetha korwo gĩtambũra ndũigana na ngorwo ngĩtambũra. Evans wa Icon Barcode, formerly V Sport, aranjĩra ngoro yake ĩrĩ muru, rwĩmbo rũu rũkinyĩre mũtumia wake etagwo Antharau na tũmwĩre nĩ amwendete mũno. Thank you mũno, Evans wa Icon Barcode. Ha. Nĩ wega mũno. Na niĩ Karasi ngwenda kwendithĩria o rĩngĩ mwendwa wakwa etagwo Joyce. Na nyendithĩrie my mom etagwo Tabitha, na nyendithĩrie my siblings Gakenia na John. Njoke ũmũthĩ njuge atĩ ndĩna mũrata wakwa wetagwo Njogu wa Thĩka, ũrĩa nderaga tene itanacemania na Joyce atige gũthama na mũndũ wake, kaba ndĩhe nyũmba arĩ o Thĩka. Ndamũgeithia mũno na ngwendithĩrie kĩhiko kĩega tone. Na njoke ndĩkĩgeithie mũrata ũngĩ wakwa ũnjĩroreire haha wĩtagwo Karenge na macambĩki makwa mothe ndamageithia. Etagwo Karenge? Ĩ, Karenge. Okay. Ĩ, nĩ aratũigua. Nĩrĩo rĩtwa rĩake Karenge? Ĩ, biũ. Oh, reke ndigũkiuga ũrĩa ngwenda kuga. Karenge to no kanini. Oh, nĩ Karenge to koguo. Koguo aneneha. Nĩ irenge. Irenge. Kana kĩrenge. Ĩ. Thank you mũno, Prof Karash. Ũgũkorwo Wega mũno. weekend ĩno yũkĩte kana plans ka tũgwethe Tũgwethana mĩtandao-inĩ? Mĩtandao-inĩ nĩgetha tũkorwo twa confirm nĩ ha tũgũkorwo. Nĩguo. Ĩ. Thank you mũno, ithuĩ nĩ twakena nĩwe gũtũcerera. Na nĩndakena. Na twakena mũno nĩ Ndaihaja ona gũkorwo gũkũ studio. Thank you mũno Ken kuma Nakuru, Grace Gabriel nĩ ingĩ mũno arĩa matwarĩria. Ndingĩhota gũcokeria mũndũ wothe ngatho, no nĩ kũmwĩra Ngai amũrathime na mwĩka wega. Ndika mwena wa Smile ũndũ atigĩtie nĩgetha tũgĩtirihe. Hatirĩ na ũndũ ũngĩ, ndĩmũrithĩrie hwaĩ-inĩ mwega arĩa matagĩtwarĩtwo handũ bado no tene. Ithuĩ nĩ hĩndĩ tũraumĩra tũtwarane, ũguo ndũgakue ngoro. Kaba kwĩyũmia na kũhe ngoro mwĩhoko. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega na Ngai akũrathime. Happy Valentines Day. Okorwo ndũkuona kĩheo nĩ tũgũcĩa, ndũkamake, ndaheo karũzu wenda gũtũmĩra kamwe nĩ ngũgũikĩria. Thank you so so much, mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Happy Valentines Day. Njĩtagwo Nyambura wa Kabuu. Na niĩ njĩtagwo DJ Smiles, tũcemanie rũciũ. Tũtigĩre. Mwarĩ wa maitũ, tiga gwĩtigĩra wa monai hau tũkinyĩte, twĩrerete na thĩna kuma twathitũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ, noguo ngĩana mĩigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnya twatũirio nĩ ngo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana. Ngĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo ĩ matũigĩte na ndogo ta riko rĩa mũtu. Maitũ wa irima thire no tukũ ta munĩko ĩ meu na ritũ ciarigicanĩirio thoni akĩrwo mene nyambura ĩ mũrinde makinya ĩ arĩa mũkabi ũkabi nĩ mũntu kĩambĩa njenga maitũ athire thekio na kĩano tũgĩtigwo na. The Harborland Limited nĩ mararirikania investors ao arĩa magũrĩte mũgũnda kũrĩa Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi.